no mwathani arogocwo tondu nigukuhe anja. Ndirenda wambe wicirie atiriri mbere ya nguhete anja. Undu wa mbere, mundu ni agwaga no Ngai ndagwaga. Riria Jesu akuire andu arutwo acio atatu, o matiaiguaga uria aiguaga tondu tio mekuhitukira kiundu kiria we kuhitukira. We niwe waiguaga uguo tondu niki nginya hindi iyo ndarekereirie roho wa Ngai thiini wao ati nigetha magie na witikio murumu. Nikio mathie kuhoya no gucunga. Undu wa keri urerwa atiriri ni twendaga gwika wega no tutingihota na mwiri uyu wiki. Mwiri uyu ni utuhitagiria muno, twirutanagiria kutuka no ende tugakora o mwiri uyu ni utuhiteirie. Mwathani arogocwo. Treasure witu mwathani arogocwo. Na matreasure aria me kanitha ino Kenya naguo ko treasure wothe athuritwo handu guo kaiguru mwathani arogocwo. O haria ona ko ni gikundi kia nja ona korwo ni kia naku treasure wothe guo kaiguru mwathani arogocwo. Ndageithio no treasure atatu. Na tondu wa mbere treasure aya niega na niehokeku Ngai aromurathima. Hindi iria kurathurwo muigi wa mbeca ni gwethagwo mundu mwihokeku muno. No ende ona ari mwihokeku uguo ri ni ekuhingicwo ni aria menao. Na agekora ni ehirie no ti kwenda kwao, ti kwenda gwake. Na nikio rimwe tugithi gukombora manyumba tukoragwo tukirikanira na mwene nyumba ati tuli murihaga o mwisho wa mweri. Mwisho wa mweri ugikinya turakuriha. Nake mwene nyumba aikorwo etereire o mwisho wa mweri ni akwamukira. Agacoka akona hindi yengi ni kwahitukiirio ndarihirwo mweri 5. Riu gugathie gucenjetie mweri 10. Mweri 20. Ciakinya mweri 20 agokaga na gikuvuri kinene. Undu wa gatatu, ithui turamenyithio ati tuli na wonje makiria ya uria tungiciria. Na niho nginyaga kuria andu atiriri hihi ni twiyui ori wakinya iruga-ini ugakora andu marite laini itagwo self service uria ihurira iria we ukuria ukuigania. No twakinya tondu ni turona haria he nyama iyo ni ya ng'ombe, iyo ni ya nguku, iyo ni ya thamaki, iyo ni ya bata. Bata ni koragwo ku twikirire cieyuririra ona cieitikirira tuikara thiri kuria ri tukahutia hau tukahutia aria angi ndekayura tugacitiga hau metha-ini na tukaremwo ni kugia na wigiririki tondu tutiyui. Ni wega ukoria mundu ucio atiriri murie kana ari okuo muringaringi uguo kamuria we uri okuo
ndukareke athie muringaringage uguo mwire wikare uri o kiugo-ini. Athuri mwathani arogocwo, athuri ngeithiai, athuri mwathani agocwo. Amen. He hindi tuthiaga gukiria kanyama twina gikundi kia arume, nwanga o mundu aheago twake kando, thiititinangagio igagikirwo ture emwe, tugacoka tukarigiceria metha atia. Haikorwo hena mundu umwe ta Gacheru agakiuga rekei tuhoe Ngai, tugakihoya mwathani cirathime nigetha twaciria ihote kuruta wira mwega thiini wa miri itu, na tukauga amen. Tugakiambiriria kuria umwe witu ni gucindana aracindana kuria. Riu ni kuoya gikiraga ona ndaratanuka gwikira riu uria ungi uratanuka agatigirio mahindi, no uyu utaratanuka tondu ciake ciathie no akiona uria ciiganirira ahunite. Gathaa kangi magikinya mathaa meri arohitania eruruke hanini, inyuothe mukwambiriria kuringa iniuru tondu ni guthebea areka atia, ni guthebea arathebea. Atumia mwathani arogocwo, atumia mwathani agocwo, atumia mwarega kugeithia. Tuthie iruga-ini na ithuĩ turakiruga na ni twagayanio, acio mekuruga chavachi, acio mekuruga stew, acio mekuruga kina. Leo mundu ni arugire arenda chavachi, akihitukira he mukimo agathie akiriaga, akihitukira kwa stew arathie akiriaga, ati anyitite chavachi igire na guoko guku kungi nakuo ni mukimo. Na ngwiciria niho andu aya maragathiriria kabagara mararutire kabagara gakarianirio na chavachi. Thitigwo murona kabagara gakirianirio na chavachi, marutire kuri atumia. Ati agikinya haria nyama irarugirwo arageria gukundira chavachi kanua ciothe nigetha oe nyama. Na no wega guokire tuthimu riu kuri oyagwo tu video na tugagiikio tugagitwonaga. Iengi ukerwa atiriri, tukagia na kio ya gutura turi ehokeku. Ginya tugakinya kwirana riria muthuri ti muthuri ni mwanake aretha muiritu, makerana nie ni ngukorwo ndi mwihokeku uturo wakwa wothe. Atumia mwathani arogocwo. Jehova, atumia akuria thutha matigeithanagia kana thauti itakinyaga. Atumia thutha mwathani agocwo. Ngai agaha thauti ndirakinya, aha gatagati tatiga njigwe kana irakinya. Atumia mwathani agocwo, aha gatagati haria thutha biu reke nyone mwathani arogocwo. Ni maranjigwa. Mwanake na muiritu ni merana tugukorwo turi ehokeku na tuturanie, no ihinda rigakinya o acio meranaga tuturanie turi ehokeku kiugo gikagaruruka. Titawe ndekaga atia, titawe ndendaga. Ginya hau ni ungirakunya kimwiri giki, ni ungirakunya kimwiri giaku keyuria atiriri, kai kimwiri giki gikoragwo kihana atia, giki kimwiri kai gikoragwo kihana atia. Iengi ukerwa atiriri, willingness alone cannot carry the day. Wendo waku wa kuonania
ati undu ucio ni urahawenda muno ti muiganu ni kurendeka ciiko ngenaga ni rimwe riria turorio kana ni tukunyitirira kanitha uyu witu ithuothe na tukero tuoe guoko gwitu kwa urio tukoya ihinda rigakinya o ithuĩ tukagaruruka na tukaremwo ni kuonania wihokeku. Ihagi ukerwa atiriri, willingness alone cannot overcome the weakness of our flesh. Wendo ũcio ũkoragwo wĩnaguo rĩ, no uremwo ni gutoria wonje wa mwiri uyu, tondu mwiri uyu ni ukiraga wendi wa ngoro, na niho nake Jesu oigire mwihugagei na muhoyage nigetha mutikagwe magerio-ini. Hena njira cia gutuma tugie na hinya andu a Ngai. Anja ya maundu macio mothe twaigua ri ni turacokerio haha. Undu wa mbere uria ungigwikira hinya ni mahoya. Mwathani arogocwo. Riu korwo haha no njurie na ndigukimwira muoe moko iguru we ni wiui uria urahotire guka Friday hindi no turari na mahoya ma presbytery, na mahoya macio ni marari na breakthrough ya magegania. Na riria kwagia na kanya nginya no ria turathondekaga mahoya ma service ukaigua ati ni ukwirekereria mahoya niyo anja. Mwathani arogocwo. Mahoya gutire kindu kingi gikirite mahoya. Ona riria Jesu eraga arutwo ake tuthiei tukahoe, ni amenyaga tondu we mwene ni ari na thiri ya mahoya. Undu wa keri, wiyaririe. Talk to yourself. Wiyaririe we mwene gukira withikiririe. Na ni horerwa atiri, talk to yourself rather than listening to yourself. Wiyaririe tamaka wihe wira nigetho okorwo ni ukuga ni gukira tene, riu ni kwira mwiri uyu, riu ni ndiukiraga na ni ndihoyaga. Ni gutuika muigiririki, ni kugia na wigiririki wa uthingu wa Ngai, ni gwihokeka hari Ngai. Tamaka no wiheire wira we. Na riria turari agiathi kiugo gitwiraga atiri ka mutungatĩria twiraga, na ni kiugo kiri thiini wa 1 Corinthians chapter 11, ati witwirie we mwene. Koguo ni kiorerwo mbere wambe wiyaririe, tiga guthikiriria minoga ya mwiri. Na niho tukuinaga
mwili na kwenda kwaguo. Eni oguo. Namba ithatu. Namba ithatu iratwira atiriri. Keep up your spiritual discipline. Keep up your spiritual discipline. Mitugo miega iria ithue kanitha witu turutagwo nituikare nayo, nitutige gutukanio, tutige gukovia icio ingĩ ciĩna kũrĩa nja. Ithue kanitha witu turutagwo mutugo mwega ati nĩ kũrĩ ũhoro wa gwĩthomera kĩrĩkanĩro. Ndukehoke o gũthomagĩrwo, wĩthomere kĩrĩkanĩro gĩaku we mwene. Ona wĩmenyerie gwĩtwaraga mbere ya Ngai na mahoya. Tiga kwĩmenyeria gũthiaga kũhakwo maguta, tiga gũthiaga kũheagwo ũrathi nĩ anabii acio. Ũrerwo gĩtama kĩa hekaru nĩ gĩatũkire, atĩ o nawe no ũhote gwĩtwara mbere ya Ngai na ũhoe na Ngai akũigue. Kaũndũ karĩa nyonete na gaka ndĩgathimĩte na ngaigua kĩeha mũno, nĩma ithuĩ kanitha members turutĩtwo kũhingaga maitho rĩrĩa tũrahoya. No ndonire 70% ya kanitha, it happens ati ngiuma ngicoka ngikora nĩ hĩndĩ mũhoithia arahoithia. Ndarazimishirwo gũthiũrũrũka na ndirica ngĩcũthĩrĩria kana andũ noguo mahana. Niĩ nĩ ndĩraigua mũhoithia nĩ kũhoithia arahoithia. Woi, no memba ciothe rĩ maikarĩte magegete mahingũrĩtie maitho. Tathikĩrĩria wega mũndũ wa Ngai. Rĩrĩa we wahingũria maitho, connection ya Ngai nĩ yũraga harĩ we. Tondũ nĩkĩ amwe aitũ ithuĩ tũkĩhoithia nĩ tũhũthĩraga ciĩko kana gestures cia moko nginya tũkoneka ta tũrĩ mbara-inĩ ya kĩabiũ. Na ũrĩa mothiũ tũracenjia rĩu nawe wambĩrĩria kũndora handũ hokorwo ũrĩ kũrĩ Ngai ũrambĩrĩria gũtheka. Rĩu kũmwe kũnjire moko, kũrĩa kũngĩ ndakũnja gĩthithi, kũrĩa kũngĩ ndeyũmia, tondũ nĩ kũhoya ndĩrahoya niĩ ndĩ thĩinĩ wa roho. No rĩu nawe ũndorete ũguo atĩ no gũtheka ũratheka, no rĩ mahoya-inĩ. Arĩa angĩ makĩrathimwo, we ũgũtigĩrĩrwo ro hau, tondũ nĩ we ũreyeheria. Please, spiritual discipline. Ha Ngai nĩ hatheru, nĩ hathiagwo na ũtheru na ũthingu. Niĩ nĩ njũĩ he kaũndũ njugaga no ndikoragwo ndĩ mũrata wa aingĩ, na kau gatimakagia atĩ kwaga mũrata. Aca, no njugaga kaba njage mũrata no ũhoro wa ma ũikare ũrĩ wa ma. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Niĩ nĩ njĩraga wana youth atĩ rĩrĩa moka kanitha-inĩ rĩ matigage gũka na nguo thiru. Kwa Ngai gũtihoyagwo na nguo thiru.
ati ukire mahoya-ini no ni mwiri uroneka, ati ni version. Acha ino ni avata muno. Keep up your spiritual discipline. Ona eno we ndi urathimagwo hingo ciothe uturage uguraga nguo iria cietagwo fagia. Hello. Ati hingo ciothe we no uthire gwa fagia. Ndugathira botiki. Ona ndumenyaga iroraga iroretie murango mwena uriku. Kana riria gwa Gacheru thiini wa mucii wirago weterere leftovers, irio iria ciarĩo ni ageni ciatigio ati nicio wo kuheo. No wendage matigio. Kwa Ngai uroka na matigio niki? Indo icio thiru. Ndutigane na indo icio thiru. Ukaga na nguo njega. Tene cietagwo Sunday best. Ni ciatigire gwitwo guo. Ona muthi uyu no cietagwo ki Sunday best. Tondu ni haria hatheru. Na Ngai ucio mutheru niwe turathie kuhoya. Keep up your spiritual discipline. Ya mwisho, eterera na wirigirire icokio ria Ngai. Eterera na wirigirire icokio ria Ngai. Tondu Ngai ni aiguaga na tuhoyaga Ngai uri muoyo. Niwe mwene hinya wothe. Niwe mumbi wa iguru na thi. Na indo ciothe igiaga ni undu wake. Kogwa gikorwo ni urona we ihoya riaku riticoketio ri, eterera ihinda ria Ngai ria kinya no egugucokeria. Nikio turerwa atiriri, Jesus knows our weakness better than we do. Tamaka Ngai nioi woje waku. Ngai nioi woje waku. Na nikio thiini wa ibuku-ini ria Akorintho wa keri Akorintho wa keri gicigo gia 12 muraini wa kenda kiratwira atiriri, nowe akinjira atiri, wega wakwa ni ukuiganite, ni gukorwo hinya wakwa ni utwikaga mukinyaniru haria hatari na hinya. Ni undu ucio ni ngwiraha ona makiria genete muno ni undu wa kwaga hinya gwakwa, nigetha hinya wa Kristo uikarage iguru riakwa. Na githungu ikauga, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Mwathani arogocwo. Ati Ngai nioi woje wakwa. Na riria Mwathani ataukirwo ni woje wakwa ri, gutire nganja
ndamuhoya na ũrimũ anjĩtĩkaga na ũgĩ. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Niĩ ndamuhoya na ũrimũ Ngai anjĩtĩkaga na ũgĩ. Ndamuhoya na ũhũthũ nake Ngai wakwa okaga na ũihũrĩrĩku wake. Mwathani arogocwo. Tũrũgamei na igũrũ. He rwĩmbo rugaga nduĩria ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩ ũthire ho 46 ndĩrenda rwĩmbo rũrũ tũkĩina harĩa ũĩ niho wonje waku ũrĩ, tamenyithia Mwathani. Harĩa ũĩ haha niho Mwathani wonje wakwa ũrĩ, mũmenyithie. Ndĩrenda tũine o gĩcigo kĩa mbere, tũine gĩa kerĩ, we ndũkaine gĩa gatatũ. Tũgũtigĩra praise team ĩkĩina gĩa gatatũ na gĩa kana. Tũcoke rĩu tũmajoin gĩa gatano na kĩa mũthia nĩgetha tũhoe Ngai. Nduĩria ngoro yakwa thĩinĩ, ndagũthaitha mũno, ũndeithie gũtuĩka ũrĩ mwana waku kũna, waganu wakwa ũtherie na thakame yaku, menyage atĩ wĩ hinya gũtoria shaitani, njikaragia hingo ciothe njĩra-inĩ yaku, nĩyo njega nayo hinya, ningĩ nĩ ya thayũ. Nduĩria ngoro yakwa thĩinĩ, menye ndirĩ hinya. Jesu nowe ũngĩhota kũhotana. Nduĩria ngoro yakwa thĩinĩ, ũmĩtheragie rĩu, ĩtuĩke tawa wa Jesu wa gũtherera andũ. Tũma arĩa me nduma-inĩ macarie ũtheri, na rĩrĩa ũgacoka thĩ ũmatware igũrũ. Baba, twakũhoya ũtũtuĩrie Mwathani thĩinĩ wa ngoro citũ. Baba, ithuĩ tũrĩ na wonje Mwathani, na nginya wonje ũcio ithuĩ ene tũkaga gũtaũkwo nĩguo, no ĩndĩ nĩ watũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ atĩ rĩrĩa twakwĩhoka Mwathani na twagũthengerera o kaingĩ Mwathani Jesu,
nĩ ũkaga ũkaiganĩra thĩinĩ wa wonje-inĩ ũcio Mwathani, tũkagĩa na hinya atĩ nginya rĩrĩa Shaitani atwakĩrĩra iraro erĩgĩrĩra gũtũkĩra, ithuĩ Baba no ũtũhotanagĩra na ũgatũma ithuĩ tũtuĩke makĩria ya atoria. Nĩ tondũ Mwathani Ngai nĩ ũtũĩ, we nĩwe watũmbire na tĩri, na ithuĩ twĩ rũkũngũ, o rũkũngũ rũrĩa rũhurutagwo nĩ rũhuho rũgatwarwo kũrĩa ithuĩ tũtangĩenda, ona kũrĩa ngoro citũ iterĩgĩrĩire. Na nĩ ũndũ wa wendi waku Mwathani rĩ, atĩ ithuĩ ũrenda tũikare hingo ciothe o tũkũgocithĩtie, gĩũke ũtwĩkĩre hinya, na nĩgetha icokio rĩa mahoya maitũ rĩtuĩke rĩa gũkinyanĩra Mwathani. Ũratũmenyithia atĩ we nĩ ũtũthikagĩrĩria, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩiguaga. Nĩ tũrĩ na mabataro matiganĩte, amwe itũ makona ta makinyĩte mũthia, nĩ tondũ nĩ mageretie na njĩra ĩno na makageria na njĩra ĩno ĩngĩ Mwathani, na makona ta gũtangĩhotekeka, makona marakũhoya mahoya matiragũkinyĩra. We wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, na nĩ ũkaga ihinda rĩaku rĩakinyanĩra. Ĩtĩkĩra Mwathani Ngai, ihinda rĩa gũcokia mahoya maitũ rĩtuĩke rĩa gũkinyanĩra, nĩgetha tũrũgame rĩngĩ, nĩgetha tũrirũke rĩngĩ, nĩgetha tũgacĩre rĩngĩ, ona tuonekane rĩu tũrĩ a bata nĩ ũndũ wa gũtũhumba na riri waku. Gĩũke Mwathani, nĩ twagũthaitha, nĩ twehoka hinya waku Baba, na no tũgũtũrĩkia. Shaitani akĩendaga na atekwenda, ithuĩ Baba ũratwĩra tũrĩ makĩria ya atoria. Gũtiramakania Shaitani atwakĩrĩire iraro ihana atĩa, hinya wa gũtorania umanaga na kũrĩ we. Nĩkĩo nĩ twakwĩhoka Ngai, tũhotanĩre o gũtũhotanĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia, amen. Ngai amũrathime. Let us appreciate well ihinda ya mũhothi tũgĩtongorio nĩ Eroda Murage. Kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kukubali neno lake, nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake